Ndurumeni twerekeria nginyagia kiganda-ini kiu kiria kiri itũra-ini ria Kisioni mwena wa Kanyagia gicigo-ini kia ũmbunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Thiini wa kiganda giki turatwarwo imwe kwa imwe kuma haria makadamia makonyoragirwo ni macini na thutha ucio tukerekerio kuria atumia ukuru wa gatagati-ini mararuta wira wa moko kuria turamakora mehotorete ta gaturu hindi ya mahanda. Haha naho ikinya gwa ikinya turacerio kuria makadamia mageragirio oro nginyagia gwikirwo magotoni-ini na wira uyu urarutwo no atumia. Wira wa gubokera kambuni-ini ta ici muno urutagwo ni arume no guku atumia nio maurutaga. Gutire undu witagio niguo andikwo wira tukuga ukorwo wi free choosing ukorwo wi freely na gutikoragwo na harassment kana discrimination thiini wa wira uyu. Atumia aria tuhotete kwaraniria na waria moimite miena ngurani kaunti-ini iyo matirahota kuhitha gikeno kiao ni undu wa mweke wa gibaru wa kiganda-ini giki makiuga kiganda giki ni kirumbuyagia mabataro na thengia ya uguo no maheagwo indo ingi ta tauro cia theru. Musara uria nyonaga kundu guku ni undeithagia ngarugamira family yakwa ndina twana na niturathoma ni hotete gwaka ni hotete guteithia aciari akwa ona kumarihira bill cia thibitari. Young women tohota guteithia family ni uronaga andu aingi thiini wa kiwanda giki makoragwo me single ladies na kambuni ino nituteithĩtie ta single ladies kuhota gukimahitaji ma family. Woka ni gukuruhanio mathako-ini matitigagwo na thutha amu ni maheagwo mathaa ma gwikiria undu uria ni gitumi kingi gitumite atumia aya kugathiriria kiganda giki na njira nene na oho aria mahetwo mweke wa utongoria ituro-ini itiganite ni magathiririe mweke uyu makiuga uyu ni mweke mwega wa guteithiriria atumia gwikuria amu matirathutukanio. Mutumia anyite kana no undu ucio wa hina ndegwibangite ri ni tumahe that provision yakaheo padigire akaira ainuke athie ebange. Gukiria uguo munini murugamiriri munene kambuni-ini ya Kakuzi Ndagitari Wilson Odio oigite kiganda giki kiandikite gicunji kinene gia atumia kuona ni makoragwo mahimbirio theru na gikiro kia iguru. Utafiti imeonyesha ya kwamba wanawake katika umakinifu, katika kumakinika kwa kazi yao, ile kukua careful, wanawake wameonekana wako naye kwa hali ya juu. Na niguo guthaitira aruti wira kumana na mirimu na mogwati kuri na mitaratara igitwo niguo kugitira aruti wira muno makiria ihinda-ini riri kuri na murimu wa COVID-19 kuria nyingi kuri na mieke ya nyumba citari na marihi iria cigunaga aria moimite kundu kuraya kuria maikaranagia na thayo na kuhota gukuruhana na andu a kuma nduriri itiganite wira-ini uyu. Pale ndani kazini tumefanya kitu inaitwa social distancing. Kila mfanyikazi amechorewa sehemu yake ya kufanyia kazi. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.